Banda-inĩ ya macani ya Kĩirũngũ ĩno ĩ kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga, ũmũthĩ thũgũrĩ ya macani nĩ ĩrũgamĩte thutha wa arĩmi kũrũrũngana makiuga matikwendia macani mao. Arĩmi aya arĩa nĩ itinga rĩa Kangatia marambĩrĩirie na kũhingĩrĩria itinga na maraingata ndereba na karani makiuga makahingũra o nginyagia rĩrĩa ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ ũgetĩkĩra kwaranĩria nao. Kũringana na arĩmi aya, hau kabere mararengagwo ngiramu 500 o harĩ ikũnia rĩa macani, ĩndĩ kwambĩrĩria mũthĩ wa ira mararengagwo kiro 1 o harĩ ikũnia rĩa macani. Kĩndũ kĩrĩa kĩrakarĩtie mũrĩmi mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo tene tũkĩgũrĩrwo macani tũrarengagwo ngiramu 5 o kĩondo. Tũrerwo atĩ mbura nĩ ĩroirire, rĩu tũgũcoka kũrengagwo kiro 1 o we kĩondo. Rakarĩtie arĩmi aya hatĩrĩrio makiurĩrwo nĩ mbura magĩtua macani, ĩndĩ kũrĩ na andũ marenda kũmahũthĩra ũru na kũmaiya macani mao. Na tũtũra tũrengagwo ngiramu 5 we kĩondo rĩ, atĩ tondũ cai wĩna maĩ rĩ, tũgakĩũria mbura tĩ hĩndĩ yambĩrĩria kura, ĩtũraga yuraga. Rĩu mũrĩmi aroiga atĩrĩrĩ, cai ũthiĩ na mbere na kũrengwo ngiramu 5 iria atũraga arengagwo, no ti kiro 1. Arĩmi aya maugĩte matiramenyithĩtio mũbango ũyũ wa kũmarenga kiro ya macani, ĩndĩ maramenyire thutha wa gũthima macani mao kũrĩa marakorire ikũnia rĩrarengwo kiro 1. Na twĩra gũka gũtũrenga kiro 1, matinamenyithia kamĩtĩ ciũke citwĩre na centa nĩ megũtũrenga kiro 1. Tũracokire kuona nĩ tũrengetwo thutha wa kwendia ndũĩ majani. Nĩ mokĩrĩire ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ rĩa Kangatia makiuga maranĩrie nĩ maranga megũthiĩ na mbere na kũmarenga kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũyũ. Ona rĩu gũtirĩ na thĩna, ona korwo manager ũcio nĩ okĩtwĩre atĩrĩrĩ, tũrabangire ũũ na ũũ na ũũ nĩ ũndũ wa ũũ na ũũ no rĩu gũtirĩ ũndũ ithuĩ tũrarĩ na andũ ĩ twĩtĩkĩre kana tũre rĩu gũtikĩrĩ ũndũ. Nakuo banda-inĩ ya K namba 11 mwena wa Thaita mbica no ta ĩno, ĩndĩ gũkũ arĩmi matirĩ marendia macani ma mũthenya wa ira, makĩhĩta matigwĩtĩkĩra macani mao mendio na matigwĩtĩkĩra makorwo makĩrengwo kiro 1 o harĩ ikũnia rĩa macani. Kiro 1 tũtigũtinio ona kwekwo atĩa, na nĩkĩo tũmingĩrie nginyagia ngari. Arĩmi aya maihũrĩtwo nĩ matũkũya maugĩte matikwendia macani mao nginyagia rĩrĩa ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa Kangatia ũkaranĩria nao na matigwĩtĩkĩra kũrengwo kiro ya macani. Twĩre ma director meitũ nĩ matũkirĩrĩrie, angĩkorwo cente icio factory iria ingĩ itiratinio kiro ĩ nĩkĩ no Kangeita. Andũ-inĩ a mũthingi njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Na tambe